Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gwethana na ciana igĩrĩ iria iragũire rũĩ-inĩ rwa Thika mwena wa Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaũntĩ-inĩ ya Murang'a. Aya erĩ Sylvan Chege wa ũkũrũ wa mĩaka 11 hamwe na mũirĩtu ũrokĩte gũcera kuma Mombatha no aciarirwo bũrũri-inĩ wa Tanzania marerĩkanĩte marathite gũthaka hakuhĩ na rũĩ rũu kũrĩa ithe wa Sylvan augĩte maraire magĩethana na ciana ici ũtukũ wothe. Arakĩnjĩra tũikũrũke gũkũ kĩanda gwetha mwana, tũikũrũkĩra irio kũrĩ mwena ũrĩa tũroka ũũ kũrarĩ 8:30 nĩguo twakorire nguo cia kana gakwa haha na rĩu ndakĩmenya the worst. Rĩu ũyũ wa mũico rĩ, rĩrĩa ararũgire rĩ, amũnyita ũguo rĩ, no kũgwa maragũire na kũu rũĩ thĩinĩ. Ũrĩa ararĩ ho mũnene rĩ, arageria kũmanyita, no rĩu ndanahota gwĩka atĩ kũmũnyita, nĩguo mararindĩkanio nĩ maĩ. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, maugĩte gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kũhanĩka rũĩ-inĩ rũrũ amu mĩaka mĩhĩtũku kũrĩ na andũ angĩ aingĩ mathereretio. Nginya haha rũgongo ĩyo yothe nĩ ndia, kuma hau ningĩ hau hangĩ rũgongo nĩ ndia, gũikũrũka haha ũguo hothe nĩ ndia. Koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ ũrĩa andũ mangĩaga kũmenyera gũikũrũka na gũkũ kĩanda. Nĩ tũreharĩria ona kũnyitanĩra nao na tũmarehere ona indo cia kũmekĩra hinya mwĩrĩ nĩguo mathiĩ na mbere nginya tuone mĩĩrĩ ĩyo nĩ yonekana. Mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũrĩtie thirikari gũtũgũta gĩthaka kĩrĩa kĩrigicĩirie rũĩ rũrũ kũrĩa nake mũmbunge wa Kandara Alice Wahome nĩ ahoete thirikari gũtigĩrĩra o gĩcigo kĩa ũmbunge nĩ kĩagĩa na thambĩri nĩguo gũteithagĩrĩria mĩtino rĩrĩa yaumĩra. Aikari nĩ morĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki makĩria rĩrĩa marahatũkĩra hakuhĩ na njũĩ ici kũrĩa aciari morĩtio kũrora na gũkania ciana ciao gũthiĩ gwĩthambĩra njũĩ-inĩ ici. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.